Nathan umuthi ni muthenya wa Naomi Naomi Gathoni Naomi dada no microphone no mutu yarainia ndakurira neke Naomi ogoka haogwo hatogoka kuhireria microphone kuhireria kana umegucio egukuhirerie niguo kumtabegucie wega tagucie no iyo gucia one ogwa good very nice yes kuhana atia very good yes feel at home wewe mucie mambo mami salama kuhana atia mutire na uru withayo ndithayo ni wakena ni guka Inoro genete muno na ndiretekia nini karibu twendete ageni thank you ni guthaka guku ni guthaka bio ni wona kamonde ni ndona kamonde ni ndakuona kehiki mere thaka wakwa hari baby bakari wendete ngumo akame akemena temere you are so beautiful thank you darling thank you so much Naomi muthikiria witu ni agwitetie team ya online ni gwitetie so tukunengera ithare mwoguo na nuthu tukumenye kinya tukinye umuthi Naomi no Naomi Gathoni ni muini na ni muhunjia na ni mundu wendete andu othe a bururi wa Ngai na ni mundu wendete kuhoera andu kumomiriria na kumahe courage yes and she's also a mother yeah I am a mother of 3 children wow ndina kairetu getagwo Regina Jerry na ndina Sharini Muthoni na Anne Wanjiko karibu we are very glad to have you Naomi ciarirwo ko okay kindu kia mbere itanaria kuria njiarirwo mami witu ni aranjindorera haria mwena wa Subukia haria Kahiga netagwo Jane Gathoni na shosho witu etagwo Susan Wanjiru na ni marathikiriria na tata witu nake ndimwite etagwo Wanjiko na cousin yakwa nake etagwo Charles na my brother nake etagwo Peter Karuga na sister yakwa etagwo Susan Wanjiru na nindiragoca Ngai wow njiarirwo mwena wa Naikuru Subukia na ndo athubukia ni ndamugeithia inyuothe I love you so much ndiguku kwa Inoro handu hetagwo ha Kahiga yeah andu akahiga mageithike sana andu akahiga mageithike na ngwanjiriria wa Matheri mutumia wetagwo wa Matheri ngeithie Peter Maina edagia hau ha Kahiga kiria duka those people God bless them amen yeah waciarirwo Kahiga uguthomera ku thomeire hau Subukia Center yeah wathoma nginya ndathomire nginya 7 wakinyire 7 ndakinyire 7 ndukorire kamero muno niguo tukuigwe wega yes so wakinya 7 wakinya 7 niki ndakinya 7 ni kuringana uria kwari ni mbeca ciaga cia guthie na mbere ni mbia ciagire cia guthoma na Ngai ni mwega bado Ngai ni mwega so wakinya 7 kware mafio kwarema na kwarema ngikiiganira Ngai ni mwega is enough niguo ndanjiriirie wira wa nyumba ukiandikwo house girl wandikwo ko ndandikwo Naikuru ndanjiriria wira wa nyumba ona wa Jose ni muira uria wa Jose uria wa kiria wa nguo we Naikuru ni oyo horo cio ni ukuruta wira cio kahinda karaya ni ndarutire kahinda karaya no ni micii tofauti twi mwaka-ini wa kiugo twi mwaka-ini wa reke njuge ndi muiritu Thaisi twana thaisi wina miaka igana thaisi ndina 30 years wow such a young girl so wekaire twine wauma 7 wathie wira wa nyumba waruta kahinda kaigana atia reke njuge ndarutire ta miaka 3 yeah riu kuma hau ri ngigituika mutumia watuika mutumia atia ukihika
ngĩhika na tũkĩgĩa twana, then mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu kumania hau ũguo rĩu nĩguo njũke gũtuĩka gospel artist. Ndaikaraga Subukia House Center na mami na ciana ciakwa. Hau nĩho twaikaraga. Mũthee? Okay, ndikwenda kwaria ũhoro wa mũthee. Na andũ a Ngai mũndeithie tu ndikarie. Mũreke njarie wĩini. That's okay. Tondũ wĩini nĩguo wa bata. That's okay. That's okay. Na mũtũrĩre wakwa. So Subukia wathiĩ wacoka kwĩ mũkũrũ rĩu na twana. Na twana twakwa. Rĩu twakĩanjĩrĩria kũgiginyana, kũhacũ na gũteithia mam. Ũguo. Then kuma hau ũguo rĩ. Nĩguo ndoire magũrũ. Ngĩũka mwena wa Nairobi. Subukia nĩ kwarema. Mĩaramano nĩ yaga. Woka Nairobi woka gwĩka atĩa? Ndoka Nairobi nginyĩte mũico. Gũkinya mũico nĩ kuuga atĩa kairĩtu? Gũkinya mũico nĩ atĩrĩrĩ. Ndũrĩ ha gũikara. Ndũrĩ gĩa kũrĩa. Ndũrĩ gĩa kwĩhumba. Na ndũrĩ mũndũ ona ũngĩtĩkĩra gwĩtanio nawe. Ĩyo nĩguo ĩkoragwo. So ukiuma Subukia warĩ mũico. Ndũrĩ na gĩa kũrĩa, ndũrĩ na gĩa kũnyua, ndũrĩ na gwa gũikara, nginya gĩa kwĩhumba, na wĩna ciana ithatũ. So ona ciana ici itirarĩa, itiranyua, na itirĩ na gwa gũkoma. Woka kũ? Woka kamero-inĩ. Niĩ ndoka rĩ, ndoka Nairobi rĩ. Ngĩihũria ta atumia arĩa angĩ. Niĩ ndokagĩra thaa 11. Nĩ ũreherera kamero mũno. Ona ndĩrenda atĩrĩrĩ. Kagucie no ngwenda starehe. Kagucie gagũkuhĩrĩria rĩko. Kuhĩrĩria gĩtĩ ũgoka mbere na gĩtĩ ũgoka na gĩtĩ gĩaku. Ũgoka na gĩtĩ gĩaku biũ. Ũgoka biũ. Ũguo. Rĩu gucia kamero. Thank you. Nĩ tondũ itamenyerete. Gekĩo. Thank you. Gekĩo. Tikio ũguo. Wone ũguo. Thank you. Very good. Yes. Atĩ woka Nairobi na woka Nairobi ũkinyĩte mũico na wĩna ciana ithatũ itirarĩa, ndũrarĩa, mũtirĩ gwa gũikara. Woka kũ? Ngĩũka mwena wa Juja. Ngĩanjĩrĩria gwĩciria nĩ atĩa wega. Rĩu ndokagĩra harĩa ndaikaraga rĩ, harĩa ndakomaga nja rĩ. Wakomaga nja? Ndakomaga nja. Na ciana ciaku? Na ciana ici ciakwa. Nyumĩte kũraihu andũ a Ngai. Oh my God. Na ndiendaga kũrĩra, no ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ niĩ ndokagĩra thaa 11 ngathi kũrĩa Marigiti gũkũ Nairobi. Ngongania waru iria citetwo nĩ andũ na iria ciĩ siwiji-inĩ. Ngacioya waru icio ngathiĩ ngathambia, nganĩrĩra harĩa Juja 50. Andũ a Juja nĩ manjũĩ. Ndarugagĩra ngima bara. O ngĩkagĩra rwĩmbo rũrũ. Eterera Ngai. In the process ĩyo rĩ, ndathiĩ ũguo, ndagiginyana, ndahũrĩra andũ nguo, ndĩrĩ o wika. Mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga twĩna ciana ici ciakwa. Ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda ũhe opportunity ya gũtuĩka atĩ no ngũinĩre. Ngĩigua yani nĩ ndĩraina, nĩ ndĩragoca Ngai. Rĩu nĩ ndetaga ciana ciakwa ngaciĩra nĩcio producer. Tondũ ndikĩrĩ arata. Na thĩna nĩ mũru, ona he rwĩmbo ngũinĩire thĩna nĩ mũru. Rĩu ciana ici ciakwa nĩcio ciahea courage cikanjĩra, mamu naimba vizuri, mamu rudi hivi, makoya mahiga, makanjoya ũguo tarĩ thimũ. Nyumĩte haraihu. Eterera Ngai wa rekondire rĩ? Eterera Ngai ndarekondire 3 years ago. Na no gũteithio ndateithirio nĩ andũ. Ngĩkora mũthenya ũmwe rĩ, ngĩũkĩra. Wona rĩu nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraina. Ngiuga niĩ kĩoneki gĩkĩ gĩakwa rĩ, na nĩ ngwĩra andũ. Ndirikana mũthenya ũmwe ndahaicire harĩa Juja
ngari ngĩra conductor tondũ nĩ ndakũrĩha rĩ na ndĩrathi marigiti rĩ ndũkĩhe tu opportunity njĩre andũ aya atĩrĩrĩ ndĩraina ũũ mahoere mũthenya wa mĩthenya rĩ rwĩmbo rũrũ rũgathiĩ kĩrĩa YouTube ndiahotaga kũgweta nginya rĩtwa subscriber no nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrarĩta ngĩkĩrũgama ngĩmera niĩ njĩtagwo Naomi Gathoni hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte gacati na gaskirt na ciana ciakwa ici nĩ cinyũmĩrĩirie mũno tũtitiganaga tũkoragwo twĩ hakwa haha rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ ngĩkĩrũgama ngĩanjĩrĩria kũina rĩrĩa ndainire gĩbungo kĩmwe ngiuga wĩ mũndũ wa bata ngwĩra mũndũ mwanjĩria madam nyamaza akijira madam kuimba unaimba vizuri na hata unakaa unaweza hii wimbo unaweza weka kwa YouTube lakini ndio watu wakupende jambo la kwanza enda kwanza ukaburashiwe meno niki andu manyonaga YouTube magego makwa mahana uguo ya andu a Ngai agicoka akijira ndihake makeup na njikire kwa njoo na kara red na kabangu nigetha weine na iratu cia wage riu ni ndeyuragia atiriri angiko ndihotete kuhe twana gya kuria ri are you sure ni ngohota gwika tu maundu tuu tuothe riu no guikara ndaikarire thi ma ngekira ki yani waugire we mundu wa bata mundu aikwira sit down thambia magego haka makeup na lipstick na iratu cia konko na bago na nguo ici cia and I thank God for this dress ino njikirire ni mundu rakuheire ni mundu undeheire ni mundu urangurire nditwa ndiraririkana may God bless her ahete nguo ino na iratu riu ndenda kuga atiriri so ha ngari-inĩ rĩ nĩ werwo ũthiĩ ũthambie magego no hake makeup na wĩkĩre bango na konkon nĩguo njĩtwo artist imakairĩtu ndũrĩte nyararĩtwo nĩ andũ ũgĩikara thĩ ngĩikara thĩ ngĩkira ki rĩrĩa ndokire harĩa marigiti rĩ ndainamĩrĩire hau siwage-inĩ ngira Ngai torĩa tũraga muoyo mwathani niĩ ndikongania rĩngĩ waru angĩkorwo wĩ muoyo ngirekania gĩkonia kĩu na waru ĩyo ndarogotete ĩmwe I take my children ngĩthiĩ mũciĩ na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ hinya na ũhoti na ndũkanamenwo na wĩmene andũ a Ngai there is a God in heaven todo niĩ thutha wa gucoka Junja-rĩ ndathire ngĩoya karatathi ngĩanjĩrĩria kwandĩka kĩoneki gĩakwa rĩu na namba nene kiuga nĩ ndĩraina ngiuga rĩu ndikũrogota rĩngĩ waru ngũina na njoke nyendie nguo ngĩthambia ciana ciakwa niĩ nĩ ngeragia kwĩrutanĩria harĩa ndahota tondũ maũndũ nĩ maingĩ so my brother and my sisters ndimwire niĩ nĩguo ndacokire ndĩ Gathoni nĩguo ndacokire ngĩthambia ciana rĩu tũkiumĩra tũgĩũka rĩngĩ Nairobi ngĩũka harĩa Gĩkomba ngĩandĩka kĩoneki rĩu ndĩrendia nguo no makũrĩa kwa kũngania waru ndathi kwa nguo ngĩra mũndũ ũcio wendagia nguo atĩrĩ ndũkĩndorere ciana ici you just give me job njũrũrie ngũrehere tondũ andũ acumbukia nĩ moĩ ndanendia commission cia nguo he mutumia ndendagĩria wabita hau nguo so nĩ moĩ kaũndũ ta kau niĩ nĩ ndutaga wĩra wa moko makwa na niĩ ndikona ũru rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai after that mũndũ ũcio nĩ yanjĩrire atĩa we madamu nataka kutoroka tuachie watoto Ngai rĩu nĩguo ndacokire ngiuga nĩ ndainũka nĩguo ndakorire rĩu andũ marĩ ingĩ kĩrĩa Junja
riu andu tondu ni makiinaga ri na ni ngithi hau uguo muona ngiruga ri ni nyendete kugoca Ngai ikwambararia Ngai uyu tondu ni mwega so hau niho andu mekire atia hau niho ndaheirwo chance na ngipromise ni ngutwarwo studio and I thank God tondu rwimbo ni ndacutĩirwo rwimbo ni ndaheirwo audio na niĩ rĩu ndanjĩrĩria process ya kũgiginyana giginyanĩte mũno andũ a Ngai kĩndũ gĩtagwo speaker I wish my bag haha sorry kai watiga bag yakwa ndenda kuonia andũ ga speaker karĩa rĩrĩ gaka ga speaker Ngai na Ngai arathime mũtumia ũrĩa ũheire gĩbeti gĩkĩ nĩ kĩero nginya maratathi gĩtirutĩtwo na nĩ gĩthaka ma it's beautiful arata nĩ mokĩte mũno kahinda gaka speaker ĩno nĩyo ndorũra nayo andũ a Ngai tondu gutire mundu urenda kuigua uria ndiraina ri riu ndekagĩra ga flash kau haha ngathie ngarugama ngauga habari zenu ngainĩra Ngai uguo murona ngiruga ona andu aingi ni aira ngacoka ngamahe kiugo kia Ngai ngaiganĩra ngainuka thiũngũkĩte mathoko maingĩ muno na gweterera Ngai ti hanini andu a Ngai ona gukinya haha ni ndirera Ngai ni wega gukainoro ni muonire gwa guikara riu kumanie hau uguo ri niguo Ngai anjĩrĩirie kuhingũrĩra tucira he mundu tukoretwo tutwaranite nake thabarĩ ya muturire wako miaka 5 na ti mundu umwe ni andu aingi no mostly mundu uria utari wa ndekia ni Martin Karithi ndari andekia mundu ucio anjirire ethaga mbeca nuthu cia nyumba na ni ngagwethera nuthu ciana itikanarare nja tondu nyumba yakwa ndihaga 3,000 ya Juja na Ngai amurathime ni single ni ga single no haria ngeikaraga ri andu a Ngai ni ha mikora ona Priscilla wa Imani ha ni oyo guo ni oy kaundu kau tutire dire na security for now ni handu riski ni handu horu na ni handu ingĩkwo uru so nidirehoya andu a Ngai please stand with me we will na wina arata ingi muno wina arata ingi muno na ni wona hau araikara thaa ici nĩ njũĩ Priscilla wa Imani nyarokĩte ira ati kundu kuhoreru no muturire waku ni gucenjia Naomi amen itiguo hena andu aingi maraguthikiriria thaa ici na nĩ njũĩ he mundu ringi ungienda kwaria nawe na tumbe tuhene namba thaa ici reke tuhene namba nigetha riri ambe tucarie cia nyumba maya mangi marumagirire si ndio kundu ciana ingĩikara hari undu ungi ndirehoya andu a Ngai ni no ndihoe ndeithike thiini wa social media no tondu ndikwenda gutura njaragia horo wa nyumba angikorwo wi hauma na no ukorwo tu na mugunda ungihe njakire ciana ici njakire tu ciana ici andu a Ngai please ndeithĩrĩriai angikorwo wi hau no uhe wira he wira tondu ni ndutaga wira hote guteithia family yakwa hote guteithia muciari ucio wi Subukia ataraigua wega mami wanyu no gĩkinya karedio ndari nginya karedio taru maikurukire ha kahiga na ni marathikiriria na cucu ni muira na ikarite hau na ndenda kwira cucu tondu ndirenda kurira ndirenda kwaria cucu itu anerwo bari andu ahuthu twitagwo bari andu ahuthu haria Subukia andu ni moragia niki kingiuma Nazarethi ndenda kwira andu atiriri ndi haha ni tondu wa Ngai ndi haha ni tondu wa Ngai uriekaga na nie ndehoya tu andu a Mwathani ndeithiai uri ingihota gwakira mami tondu tutire haitu wona ndeithiai uri ingihota kumwakira ogo ni ta my brother Peter Karuga na unjigue tu haria hothe uri please uka my brother haria uri
brother yaku eko my brother orire kuma 2018 na ndoraga ndimwethaga omire agithie my brother ri na ndirenda kwaria muno ri twire tu ndenda kuga aturaga mwena wa Naikuru na ni mundu wetwarithagiria nduthi yake no andu aria matwarithanagia nao ri mathire handu makiro ni maiya 300,000 after that magithi gotini my brother akirihira 100,000 ningi o hau nduthi ikiyo makimuiya nduthi yake no njugaga toria Ngai aturaga muoyo my brother no ngamugurira nduthi I promise you ati orire ri kuma 2018 nduru wambona mwanake munini mwanake wanyumagiriria I wish my brother Peter Karuga to ndirenda kurira ndirenda tu kwiyumiriria ni tondu wa hinya wa Ngai ndenda ukwira uke wone uria Ngai witu ekaga ni nie ndi haha na umigathoni Charles ni nie ndi haha na umigathoni mother ni nie ndi haha na umigathoni mami wito gathoni Jane ni nie ndi haha ni tondu wa Ngai uria uturaga muoyo na nie ndehoya Kenyans bururi wothe mugima Ngai ndehoya tu munyitirire hote guteithia family yakwa na njira ire yagirire tutie gwitagwo bari ya andu ahuthu subukia ngima twitagwo bari ya andu ahuthu andu a Ngai ndehoya tu otoria Ngai aturaga muoyo munishikilie tu niweze kusimamisha herwimbo rwiskimu iniria kiuga atiriri na rikorwo Ngai warathima mundu mwe wa nyumba eno nie ni uyu andu a Ngai please ndeithia itu ngurire mamika mugunda handu ndimwakire tu kanyumba augage ni mwana wako ni mwana wako ajekeire Ngai no nyende guteithika na wini uyu Ngai no nyende tu andu a Ngai na ciana ici ciakwa cithie cukuru andu a Ngai that is my theme no nyende tu ndeithike once and for good ndikwenda gutura nyanikagwo na mathina ndikwenda tu andu a Ngai ndamwihoya tu muni support ciana ici thome na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ithomaga ciana ici ciakwa cithomaga na so complicated no ukore matirite can you imagine nona haria tware Priscilla magithi kioro ci rubi ci haria barabara tondu kuria muikaraga gutire cioro kwina cioro but ni jihuru no. haria tuikaraga ni mikora mitheri manjire thimu yakwa ndi toro riu ngina thaa ici turaria na inyue ndauma studio eno ndie kuria nguroria ciana tondu ngina nie mwenyewe ni ndiraigua ndicuku nikio rona itarahota gutheka na nie mundekere tu ndamwihoya ndirireirie tu njakire mami nyumba ndirireirie ndugamie family yakwa ndirireirie ndere ciana ici ciakwa na njira ĩrĩa yagĩrĩire please ndamwihoya ndi thiini wa Mwathani andu a America Ngai witu aromurathima andu a Naikuru Ngai witu aromurathima Ngai aromurathima andu aria othe mani supportete Priscilla wa imani ona Kamau turamweta Kamau atoria Ngai witu arokurathima please ndehoya andu a Mwathani rugamai rugamai na family yakwa turute my sister street-ini sister kwa koragwo street-ini street-ini na ndingikwira ni street iriku na andu a Naroko ndamwihoya munjaririe my sister niguo ngethayo na ni ndehoya mundu wigwika mundu kansura na mundu ngindeithia gutwara my sister thibitari please ndeithiai my sister agereire maundu maingi so complicated nona magituma ngina kinye haria kinyire koguo ndehoya tu mundu ngindeithia kuruta my sister street-ini at least uria mukuru kungira nie no njokerie Ngai ngatho undu ungi ngwenda kwaria andu a Mwathani nie ni ndiriragiria koro ndagia wira settled nona wira ndutaga wa Crocs wekaga atia nyendagia Crocs kana kuhurira andu nguo koro no ngie handu
ingĩgĩa gatuko guo rĩ ngendagia Crocs ngauga Naomi Ngai wa etereri rĩ ninaweza furahi sana njuge God is able niĩ no ndĩhoe mũnyitĩre tondũ ndirĩ na hinya Kenyans ndirĩ na hinya na mũndeithie tu ũrĩa twana tũtũ tũngĩka atĩa tũngĩthoma ogo nĩ ciana cia my sister ũcio wĩ street-inĩ nao matũraga children's home na gũkũ mwena wa Naivasha cia my sister koguo nacio nona ndĩna kamũrigo ga gũthi kuona ciana cia my sister na niĩ no nyende Kenyans moni understand na mũndũ ũtarĩ wa ni understand thĩinĩ wa mĩtambo ĩno yothe ya bũrũri kana ona mũndũ wananguhĩrĩria akona case ĩno nĩ so complicated rĩu ndahoya oni understand tha ici mwĩtĩkĩre tu kũrũgama naniĩ tondũ ruo reke ngwĩre my brother niĩ ndĩna thikũ 2 itarĩte reke ndĩmwĩre ngĩũria narĩ korwo ciana citũ ciateithĩka ngĩteithĩka narĩ korwo family yakwa nona narĩ korwo twana tũtũ tuona kĩai handũ tũriuga ũku nĩ kwetu atĩ ona twathiĩ ngũkarĩ nĩthĩ tũtiathi gwetha gĩa kũrĩa tuge nĩ ndathi wĩra mam ndĩna handũ ndĩraingĩria ciana wewe mũira nĩ wona ciana ici ũrĩa cioka na matinoka atĩ meso ũrĩa mũndũ ugaga ine ciana cia kũrĩa cirĩ smart ndehoya Kenyans rũgamai nani ndirenda gũkinya harĩa my sister akinyire please ndeithĩrĩriai namba yaku Naomi namba yakwa nĩyo 0758 830 912 07 58 830 912 0758 830 912 niĩ no nyende mami itũ agatheka rĩmwe erutaga marĩtwa marĩkũ erutaga Naomi Gathoni 830 912 na niĩ ngiuma gũkũ mũnjĩre harĩa ngũthiĩ tondũ nginya gwa gũthiĩ gũtirĩ ndirĩ gwa gũthiĩ for now ndirĩ na security ona Priscilla wa Imani nĩ mũira ndirĩ ha gũikara for now koguo ngiuma haha mũtikandekererie angĩkorwo nĩ mũnyendete angĩkorwo nĩ inyuĩ andũ a Kenya mũranjĩtire thĩinĩ wa media ĩno mũtikandiganĩrie ndamwĩhoya ndũrĩte ndĩmũhoeire ngina ciana iria ciothe ciĩ nja wa bũrũri ngina andũ othe arĩa me nja wa bũrũri ndũrĩte ndũgamĩte na inyuĩ na mahoya so nĩ ndehoya tu mũrũgame tu naniĩ tũcenjie mũtũrĩre ũyũ tondũ thĩna nĩ mũru andũ a Ngai please yeah acoke namba ĩyo rĩngĩ Naomi 0758 830 912 ndahoya tu ndeithĩke once and for good in Jesus name amen amen Naomi ndũkũrĩra rĩngĩ amen wendetwo nĩ andũ aingĩ mũno amen arata ainoro arata akwa TikTok a Facebook na aingĩ mũno amen wĩna makiri mandũ maragũthikĩrĩria amen na nĩ njũĩ maithori macio nĩ makũgirio amen maithori macio nĩ magũkinya mũico amen Naomi nyararĩtwo mũno niĩ nyararĩtwo ta ngui Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩha gũkoma gũtirĩ mũndũ ũngĩha gũkoma mwana itũ ndaraga Juja borithi rĩrĩa ndaingatwo nyũmba gũgakĩa na ciana nona rĩrĩa gwatumana ndaraga harĩa Juja borithi gũgakĩa gũtirĩ mũndũ endaga gwĩtanio nani ngina rĩmwe nĩ ndĩroririe Priscilla wa Imani kana no ndĩmũhagi please ndehoya tu you want a hug yeah tajuke go hug kairitu gaitũ let me come give you a hug nĩgo kwagĩra ndũkwaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wana kũrema ona ũyũ ndũgũkũrema Ngai he kĩndũ gĩtagwo rejection nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu it is very powerful rejection rejection nĩ okay mũndũ wana rejectwo nĩ ũrĩa ndĩrauga
rejection wakaridi ni unavoidable when it comes your way ndungihota kumi avoid na ngai atangiuka no onawe no reject o wimene na winyarare na nikio onaga andu aingi makiruta mioyo uria waga kwiruta muoyo kamuona street ni marauga gitunguru kio muthi ni gia Tanzania nikiarora Priscilla tugeithie mamu salimia mami Priscilla Waimani ni urehi